Andũ arĩa othe me ũtungata-inĩ wa Kang'ata kia nĩ megũkorwo me covered no horo wĩgiĩ gũthambio thakame, na ona arĩa thaa ici mekũregister mũbango-inĩ wa SHIF ona nĩ megũkorwo magĩtuĩka covered. Tondũ ta thaa ici tũraria na inyuĩ already dialysis center already ina patients atatũ arĩa mathambĩtio thakame kĩroko gĩkĩ, na acio already nĩ matuĩkĩte covered na kĩrĩa na insurance ya SHIF. Rĩu koguo mũndũ wothe nĩ ekũhota gũka gwĩka ũguo na nĩgetha ahote kwamũkĩra ũtungata ũcio. Tumekuwa tukifanya this project na the county government of Mūrang'A wametupatia a lot of support, and sasa tumeleta dialysis services hapa kwa county na tuko funded by Mūrang'A. Wamekuwa very good partners for us, na after tumelaunch hub tunataka sasa kuleta mobile trucks zitaingia kwa community na kuleta dialysis services closer to the people. Nimefurahia sana kuwa pale. Thibitarĩ ĩno nĩ onene thĩinĩ wa sub county ya Kĩgumo, ũguo ĩhũthagĩrwo kuma nĩ andũ a Kangari, Kĩnyona na nginya Kahumbu, na tũtirakoretwo tũrĩ na ũhoro wa dialysis ũgĩkorwo wĩ mwena ũyũ kũrathiagwo Mūrang'A na Maragwa, na gwakorwo patient aingĩ kwarorwo arĩa marakorwo magĩthiĩ gũthondekerwo na kũu na arĩa arwaru aingĩ maraima Kĩgumo, especially nao niĩ ta niĩ my dad nĩ ũmwe ũkoretwo agĩkwo dialysis na ndageririe kũbook nginya Mūrang'A thibitarĩ nĩ kũiyũru, rĩu tũrathiaga private facilities iria itaroneka, na rĩngĩ mathi kũu Mūrang'A gũthiĩ gwĩkwo procedures cia dialysis ndarora tondũ nĩ ũhoro wa thakame kũrutwo mwĩrĩ na kĩ nĩ gĩtũmaga mũrwaru akorwo mũnogu mũno akiuma thĩinĩ wa procedure ĩyo, ũguo ũgakorwo nĩ arainũka arĩ o mũnogu na it's not healthy. Ũguo nĩtũraigua tũkenete na tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa gavana gwĩciria na kũnyitanĩra na andũ aya Benacare magatũrehera ũhoro wa dialysis wĩkagĩrwo gũkũ Kĩgumo, na ingĩũria andũ metĩkĩre kũrehe arwaru ao tondũ ĩno nĩ nyamũ ĩgũkorwo ĩgũteithia andũ aingĩ mũno. Kaunti ng'ima ĩkoragwo na thibitarĩ ĩmwe tu ĩna dialysis Mūrang'A level 5, na macini nyingĩ nĩ ciagire na thĩna no inyerutaga wĩra. Rĩu Mūrang'A nĩ tũrongerera macini no tũracikinya kĩndũ 12, no twagĩcoka tuona nĩ wega twambatie macini gũkũ mwena wa Kĩgumo, na macini ici nĩ igũteithia andũ aingĩ na gũkũ tondũ andũ maumaga gũkũ magaikũrũka Mūrang'A na nĩ kũraihu, na mũndũ ũrĩa ũkoragwo na mathĩna macio ma kidney nĩ gathĩna kangĩtũma nginya mũndũ ahurũke, na koguo ngĩmũtwara thabarĩ ndaihu nĩ akũnoga. Nĩkĩo tũraugire tũrehere gũkũ, na kĩrĩa kĩamakia nĩ ona mũciari ũmwe wa MCA wa gũkũ nĩ ndamũkore na thĩna ũcio, tũgakena tondũ rĩu mheshimiwa rĩu mũciari wake handũ ha gũikũrũkaga Mūrang'A arĩũkaga gũkũ na nĩ kũ save cost na mathĩna ma gũikũrũka Mūrang'A. Thakame wa mbere nĩ andũ kwĩna andũ mekagwo dialysis ya kwĩna andũ mekagwo dialysis
First patient to dialyze here. Yes. Very well. We have about 10 patients who already have expressed interest. We couldn't even outset. So you are adding more? We are adding more. We are adding more machines. Yeah. Yes. So then after that we are going to bring the truck. Yes. My unit has capacity. Hospital. Just to give a brief overview, we are a level 4 facility. Excited to do this project together with your partners Kerubo to welcome us officially and also introduce your team. Karibu sana. And ladies and gentlemen, Mūrang'A. Good afternoon. Kariuki, nutritionist. To offer dialysis services for the community for Kigumo Sub, the community around us. Thank you. Maternity. I would like to take this opportunity to also, Your Excellency, once you enable us to open this building behind me, we will be able this kind of a facility in Mūrang'A County. At this juncture, I want to welcome the MedSoup to the laboratory department. Thank you. So that I can quickly introduce you. The regions. Yes. Okay. That's what is in our plan. Yes. Thank you. This is a revolution. Thank you very much. Gūkūrĩ nĩkũratũteithia mũno. Kanja na gũkũ nĩkuo kũrangeneire mũno. Tondũ ndĩrathiaga nginya kabati. Kwa ndagĩtarĩ wakahũra. Nĩkuo ndĩrathiaga. Na rĩu nĩwona rĩu nĩagĩũka mũciĩ. Rĩu ndĩ mũciĩ gũkũ. Gũkũ na ingiuma thaa ithatũ gũthiĩ magũrũ haha kahora. Nĩtũrakenera kũrigitwo gũkũ mũno. Ona twaiga ngavana ahurũkio arutĩre wĩra hau ũguo. No nginya tũkamũcokia rĩngĩ. Gavana to ũkĩmwona nĩekĩte wega nĩũndũ wa gũtũrehera facility ĩno hakuhĩ. Na nĩtũkũigua tũkenete tondũ twahũthĩrio mbeca cia transport na twahũthĩrio thabarĩ ya ngari. Thabarĩ nĩ hũthie. Ĩrarĩ ndaihu mũno. Thibitarĩ ĩno nĩyo nene thĩinĩ wa sub county ya Kigumo, ũguo ĩhũthagĩrwo kuma nĩ andũ a Kang'ari, Kinyona na nginya Kahumbu, na tũtirakoretwo tũrĩ na ũhoro wa dialysis ũgĩkorwo wĩ mwena ũyũ kũrathiagwo Mūrang'A na Maragwa, na gwakorwo patient aingĩ kwarorwo aria marakorwo magĩthiĩ gũthondekerwo na kũu na aria arwaru aingĩ maraima Kigumo, especially now niĩ my dad nĩ ũmwe ũkoretwo agĩkwo dialysis na ndageririe kũbook nginya Mūrang'A thibitarĩ nĩ kũiyũru, rĩu tũrathiaga private facilities iria itaroneka, na rĩngĩ mathi kũu Mūrang'A gũthiĩ gwĩkwo procedures cia dialysis ndarora tondũ nĩ ũhoro wa thakame kũrutwo mwĩrĩ na kĩ nĩ gĩtũmaga mũrwaru akorwo mũnogu mũno akiuma thĩinĩ wa procedure ĩyo, ũguo ũgakorwo nĩ arainũka arĩ o mũnogu na it's not healthy.
county uguo nituraigua tukenete na tucoketie ngatho ni undu wa gavana gwiciria na kunyitanira na andu aya Benacare magaturehera uhoro wa dialysis wikagirwo gukigumo na ingiuria andu metikire kurehe arwaru ao tondu ino ni nyamu